Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ, athomi a gĩthomo gĩa ũramati wa aruti a wĩra thukuru-inĩ wa thirikari wa CHRM arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kwandĩka andũ nĩ moritio makorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ungumania ũrĩa ũgũmĩire honge nyingĩ cia thirikari na gũcoka gũthingithia mĩthingi ya bũrũri. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ arĩa makoragwo makĩrora andũ acio a HR matige kwĩingĩria ũhoro-inĩ wa kĩrĩa ungumania na ungumania wao ũgũka na rĩrĩ hĩndĩ ũrandĩkana ũgeciria ndũkoya mũndũ ũthomete kana wĩna experience, ũkoya mũndũ tondũ nĩ waheo kĩndũ kana nĩ mũndũ wanyu kana nĩ mũkabira yanyu kana nĩ wa kanitha yanyu, wagĩrĩirwo nĩ ũkahe mũndũ wĩra ũrĩa wĩ qualified. Koguo no mwaka twĩtheme biũ na ũhoro wa ungumania mawĩra-inĩ maitũ nĩguo mũndũ aigua HR ndakambĩrĩrie gũkorwo agĩciria atĩ nĩ andũ matarĩ na kĩrĩa na nidhamu. Athomi aya makĩũrio hĩndĩ ciothe makinyanagĩrie matua mao na kĩhoto hatarĩ mũthutũkanio wa ũkabira, bamĩrĩ ona kana andũ arĩa mũndũ etanĩtio nao, ũyũ ũkĩrĩkana nĩ mũhĩngo ũmwe ũrĩa ũgũmĩire andĩkani arĩa makoretwo magĩtiganĩria arĩa makinyanĩirie ikĩro. I know many organizations are going through a lot of challenges as far as managing human resources concerned because of the many challenges. Some of them are actually character traits that we are, adopting from the way generally we've operated in terms of hiring, in terms of managing these resources within the organization. I would say by and large that we've not observed professionalism as we are supposed to be. Na kuna gĩthomo gĩkĩ kĩa HR kaingĩ gĩkoragwo kĩhĩmbĩirio nĩ atumia, mwana wa kahĩĩ onake eritwo arĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Boy child bado tuna nafasi ya kuweza kuwa viongozi katika hii nchi, katika makampuni, ili tuwe kielelezo kwa vijana wadogo na visasi vijavyo. Kĩrĩa ingĩenda kũria anake aitũ tondũ ũngĩrora ũmũthĩ na nĩnjũĩ nĩ muona ũguo na inyuĩ, airĩtu nĩo aingĩ biũ. In fact nĩ ta 90% nĩo airĩtu. Na ndiũĩ nĩkĩ anake aitũ maretigĩra gũka gwĩka HR. Ndiũĩ kana tondũ marona karĩ wĩra wa atumia matiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũguo. Arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ ikĩro-inĩ cia certificate na diploma makiuga nĩ meharĩirie gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Lakini sisi kama Gen Z HR kuna mambo ambayo tungeyazingatia, especially in terms of emotional intelligence tukikuja kudeal na wafanyikazi wetu pale kazini. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa CHRM ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi.